Akĩaria hĩndĩ ya kũhanda mĩũngũrwa ya mĩtĩ 3,000 njera-inĩ ya Rũirũ, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ rwa njera Salome Biako augĩte rũhonge rwa kũrũnga mĩtugo nĩ rũkũnyitanĩra na rũhonge rwa ũcirithania hamwe na thirikari cia kaunti harĩ gũtũma ohwo a mahĩtia manini magatũmĩkĩre kĩoho kĩa nja kũrĩa marĩrutaga mawĩra thirikari-inĩ cia kaunti kana wabici-inĩ cia thirikari. Na tũrathiĩ na mbere o ũguo kũdecongest especially andũ aya mena mahĩtia maya manini ma kũiya ngũkũ ma kũrĩo gwĩka atĩa, na tũrama release into the county government through our community service orders program. Salome augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia mũhatĩkano wa ohwo njera-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ ndĩrenda gũcokeria ngatho mũno all the county governors, na turenda kuona kana we can roll out that program in the entire country. Turabatara gwĩka ũguo nĩ ũndũ wake tondũ andũ aya rĩ mathiĩ gũ serve county government no hau noho marĩonera kawĩra, hau noho marĩhota kujikimu kimaisha. We have had success stories particularly in Laikipia and Elgeyo Marakwet. Kũringana na mũnene wa njera Patrick Arunda, njera cia Kenya ciĩna ohwo makĩria ya 62,000 no cibatiĩ gũkorwo na ohwo 30,000. Aruti wĩra na ohwo njera-inĩ makĩnyitanĩra kũhanda mĩũngũrwa na kwenderia mũingĩ hamwe na honge citiganĩte. Trees are essential for our planet's health. They purify the air and the air that we breathe, provide habitats for wildlife, and help combat climate change. Each tree we plant today symbolizes hope and the promise of a better, greener future. Mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa njera cia gũkũ bũrũri-inĩ augĩte no makoretwo makĩendia mĩũngũrwa ya mĩtĩ na mbeca iria marongania cigakorwo cigĩteithĩrĩria gũtwarithia mĩhang'o ya njera na mbere. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Rũirũ na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.